Kiharo-ini gia thukuru wa muthingi wa Ma-Ya-Ihii mwena wa Kikuyu nikuo makirima andu mekugomanite kuonania gitio kiao kia muthia na kumagaria mutigaire Wakiri Willy Kimani. Andu a nyumba, arata, ateti na aruti wiira ruhonge-ini rwa guthingata ihoto cia andu nimeyumiririe na njira nene gutigirira Kimani ni aumagario na njira ya gitio thengia ya gikuo giake gukorwo kiari kia maithori. Honge itiganite cia watho na kihoto bururi-ini iri muhari-ini wa mbere igongona-ini riu. Kuringana na andu a nyumba yake, Willy atiga ngumo ya thayu, wendo, kio, utugi na utana. Maugite matigwo ni mundu matangiriganirwo. Your absence, Willy, is greatly felt in us. We can't bear such a dramatic loss. We already miss you, Willy. Forever you will be in our memories. Wira-ini uria Willy ararutaga wa kuruira ihoto cia andu agwetetwo gukorwo mundu urari no camba wira-ini wake ona guthingata kihoto atekuguoyohio. Ararutaga wira munene wa guthuthuria, kwandika na kuheana mawaidha ma kiwatho oro hamwe na kurugama na andu aria mahutĩtio ni maundu ta macio atari na guoya. Igongona riri no rigucĩrĩirie ambunge ta atano thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, Seneta Kimani wa Matangi na mũmbunge mutumia Andenyokabi aria makomithirie kuragwo kwa Willy nacio angĩerĩ na ho mauga kihoto no nginyagia githingatwo. Ati twirutire ithuothe tutigirire tutigukira ngoma agitoria wega bururi uyu kana tiguo na ngoma ni ekuhotwo tondu ngoma ahotanaga andu ariega mangikira. To the widow of Willy, pole sana. You have young children. You are just beginning to form the foundation of your family. And as the women of this country, we mourn with you. Watu ambao wanawakilisha sheria, ni lazima tukuje na sheria ambayo inahakikisha ya kwamba askari polisi wanaangaliwa kwa kila miezi mitatu. Mimi na huzuni sababu kuua Wakiri umenigusa. Mimi ni mtu wa makesi. So I take this very, very, very personal.